Aroce ni marekire uru. Waiga maharwo. Ni ndauga Ngai amateithie maharwo na mature mena ruo thini wa ngoro ciao. Tondu ngugi wa karanja kigongona giki ri haha hokaga thini. Taru Sunday ungiokire, hokire mutumia haha. Ena ciana ithatu na ena nda. Na kana karia kuite ni kanini na arenda ndimuteithie. Ingiamuteithirie atia? Twarie ma. Ndire bia ndahunjirie Sunday tare macini. Ngumuteithia atia? Tamsaidia aje? Na nona haria mambire kurenga mendaga kuingirira haria thini. Ginya mugeka ni meire. Ginya migeka makiya, yes. Ungirora bica iria ciothe tuhuritwo na nyamu iria ciothe cikoretwo haha ri bica kiria ginya na bendera magikua marengangaga waya na buraithi haha hari waya taru ungirora haha he kiria he joint yari haha marengangite waya biu haha na buraithi uyu arakarire Ngai marengangite waya na buraithi no nona nginya ici ni kanju nguo ciakwa ciothe cio tungata ndakoria maharaganitie haha na nguo ino ndungiiga nyumba tutinguo ya nyumba ni ya kanitha mundu agacoka goka akarenganga indo icio ciothe acoke ame agacoka akaharwo haha nja no ndiracoka ndeigua mutumia ungi murata wakwa mutumia rika ria mami witu akinjira ni curu manyuite haria makabunja murango marikia kuiya matawa haha mathie kuiya matawa haria makinyua curu wari mubuthu kai Ngai atangimoraga tigiru ni gutura muoyo. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa. Njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni mwako wakwa ni thina bokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na Ngai ni akurathimite na agagwika wega. Nijitagwo Ngugi wa Karanja MC mama wa Murio gakunyita ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi na gagucokeria ngatho yo thiite na mbe na kuraiki na gusubscribe na gushare tukenaga muno hingo ciothe. Uranyamukire moko imwe kumagia kundu gwetagwo itura ria Kabati na itura ria Kabati ni kuo mundu etagwo Bishop Kiama ahingurite kanitha na tukite guku ni tondu wa kuigua mucakayo na kiriro giake na niguo ni kigatuma tuke thiini wa giikaro giki no ikunyita ogeni ngwiraga wira witu ni gukwirira miekera iku yaku nigetho thina bokoro githerema maundu maku mathina bokoro by the way thina kamutindira kuirota nako gaka kandara meno ukwira miekera iku nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinyanira na kiuria kia mbere ri ni uyu Promito nio makoragwo magicenjeria andu mituri na njira ya kumakira tondu Promito manakwira atiriri angikorwo wina kiea na ndwiriga gukorwo ugiaka na ndwiriga gukorwo kiiriga na ndukoretwo ukikihuthira we ni urenda gukorwo ikihuthira tondu Promito meguthima kuhe mbeca cia gwaka kiea kiu nyumba ĩrĩa yothe ũngĩenda gwaka either ni ya guikara either ni yaki urabatara uthigu wa Promito muthondeke na BQ muthondeke na BQ magufandi 70% na weji fandi 30% icio 70% urihage oro kahora itikira gutengena gwa Promito nigetha waniri hamwe nao nigetha makoro magwikia mbere gutukira 0729 506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao. Ndakomanyithia ndakwira tuoka guku kwa Bishop Kiama tondu Bishop Kiama ni rega kuhingura kanitha na ithuothe tuyuka tugikarugano haha tukomenyithia Bishop Kiama ni aka kanitha riu Bishop Kiama ucio wakire kanitha yake ni rega kuiywo na nikio giatuma tuke tuone mundu witu iyo ri aikarite atia tuwe kana nyititwo ni depression kana niki tuka kumura nigetha akora gitutaria maundu macio mothe na ni njuri tukwari nake thutha wa kahinda gatari kunene no wega ngurikania atiriri ugithi na mbe na kwirorera ri ni wiguriire kaburoti aiko ndugurire kaburoti ri nduthi kuria gwa Terrain Africa ri makina broti kuria matu broti ni cia migana 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu broti igiri bara kundu gugukora na ihenya thutha wa kahinda gatari kunene broti no mendie mbeca nyingi muno riu marakwenderia broti 199 wariha cash wariha mieri 3 tu thate wariha mieri 6 ukaheo na 250 tengera gwa Terrain Africa nigetha ukorwo kiani hamwe nao na nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika makoro mekinyani na ni ukwa moko-ini mega turakuhe namba ya CEO wa Terrain Africa wetagwo Mr Simon uria ukurira kwetukira 0713 64 22 21 ukorwo kiani na Mr Simon agutware mutaratara wothe agutare akuoni uria kungihota kugura broti na akuoni mekera iku ya guthina mbere ukorwo kigacia na uthina mbere gukorwo ukionjorithia na gagucokeria ngatho cia manya muno nikai turore mundu witu hana atia Bishop Kiama tuke guku tukimurore guku kanitha-ini nigetha nyitio ogeni twambiririe guo wathie ko agani ya
gucokeria ngatho cia mwanya muno o toguo ndakumenyia twina Bishop Kiama haha ni tuoka gucakaithia mũrũ wa ithe witũ ni tondu wa maundu maria mamukorete geithia no macakaya tuti na mbara o yothe na turahetũka he ndu ingi irahetũka igatũma turemwo ni gwika show ndutugeithie Mũroreri wakwa wa Ngugi wa Karanja MC ni ndakugeithia thiini wa ritwa Jesu geithika Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega na Ngai wa muoyo agũtongorie nĩ thengiũ na nĩ ngatho nĩ Ngugi gũka kũndora ona nĩ wega nĩ gũka kunjuria ni atia kurathire ona ni wega ndui macakaya to mundu uri okuite to uri okuite kiugo na kia Ngai kiuga atiri cakai na aria maracakaya na murire na aria mararira riu ni ndikiriro-ini na gucakaya no ndiracakaya ni tondu wa gikuo kana nyumba yakwa ndiracakaya ni tondu wa nyumba ya Ngai karibu sana nie ndiracakaya rora thererukite uguo ni kumenya ni kuri Ngai matu-ini kuri Ngai matu-ini nie ndiri na uru maririgana Ngai ni amenyereire ndi thayu otiga no mikorera kinyarira na mukora wothe ungikunyarira ndunginyarirwo ni mundu utari mukurino mwenzako na nie ndiaga kuga uguo unyariragwo ni mukurino mwenzako andu aria maiga wina mbara na akurino niki ni ndi mbara nao tondu wa mbere mbara iria ngoragwo nao na akurino tondu ni mahenirie njohe kiremba tondu makinjira Ngai augire ndagakuha kiremba ni ngwika atia ni ngukua uguo mwito wakwa ri no korwo maybe ndwari wa kiremba no tondu ndohire na ngikienda muno ri ni ngoragwo na mbara nao nginya makanjira ndute no wakuhenirie he muthuri wi kuria gwitagwo Rukarau etagwo Danieli muthuri ucio ni wangoria kinjira Jehova Ngai aiga akigamba hia Jehova iga wona wagakuha kiremba ni gukua ngiona handu ha gugikua ri na no tama ri na no kindu gitagwo ngora ri tigithie ngiure nduka ni handu ha gugikua ni handu ha ngikue riu we tondu wa guikara kanitha-ini wa ukurino ri ni wona ata kuhenirie ni nyona ata henirie to ni nyona kiremba giki tari kio kinjohaga maundu-ini makwa mothe ni nyonaga uguo ni nyonaga uguo ni nyonaga ni ingire maundu-ini maingi muno manene ni tondu riria waingira Ngugi wa Karanja riria waingira mbara-ini ya kindu gitagwo akurino gutire mundu wi mbara nene muno ana rugongo ru gutire mundu wi mbara nene muno ta akurino no na akurino ni mari mbara nditu muno na akurino ni mari mahoya moru muno mahoyagira andu na mukurino ndetikitie no uthereme kumukira wanyita na nikio igwa ndakwira atiriri ona kanitha kuiywo ri na ngucokerere uringi na ndikwa gucokera oguo ri ndugathondeke wiyitwo ni nduriri no mukurino tumanite agetha ngini yake agatumana thii munyamarie Bishop Kiama nigetha kanitha kau geke atia riu haha kuga ni ndahenirio ri nie njitikagia ndahenirio tondu ire twa muthuri ucio ri mari na iremba na ire twacio marutire iremba umuthi mohaga pici anake ake matire iremba no ingithi itura riu itari kiremba tukuhindi njirega kuruta ndu wirega kuruta kiremba ita kindu ta miaka ni kindu ta miaka 8 mithiru ngiruta kiremba miaka 3 athiaga kaiga ndamutumanira thie mwire kuria gwa Gacanja mundu ucio witagwo Kiama Ngai arandumanira kanjira acokie kiremba kana akue no igwa ni nginya ni wathirite no waga gucokia kiremba ni gwika atia no ari ake matirakua ari ake mari okuna no marekira mivuto na merekira thikati no matireka atia no nie ndi Bishop Kiama ndaruta kiremba ni baba njuru uguo kuri andu maratutwara matu-ini nao marathie mutu-ini ona kiure ngenda ukurini atiriri ukingira ndini ya kurino ri ni maundu mariku weciragia gukora ku no ukicoka ukingira ku ukimaka ngeingera ndini ya gikurino mundu etagwo Ngugi wa Karanja ri ndarutaga wira wa ikanga ndathiaga na marori na rĩrĩa ndathiaga na marori nĩ kwagire gũkĩhapeni thitũ ĩrĩa ndatigĩirwo ya kũgũra ngano kũndũ gwĩtagwo Kĩawara ĩkĩiywo yaiywo ngĩikio cero ndaikio cero rĩ nĩ ndagire ndiũ kanyamũ kanũmire haha ũngĩrora haha he karema ke haha aca ti mundu wa mumunyite hindi iyo ni ndio atumia ni ata iyo ndokira ni ngwiraga mutumia uria watumire menye atumia na mutumia uria wamenyire menye ni kuri wendo ni uria hikitie ni gutiri ahikithiete na gutiri ahikithiete ni ndahikite ndio kane bajini kane gathirange muhiki ni wiragwo ni bajini kane gathirange ndu githungu to ni ndakinyite school standard tu we Wakaranja reke ngwire haria ndari ndarutaga wira wa ikanga na wira uria ndarutaga ri ni ndathire nginyitwo handu ngirwo store ni aiywo na ni ma store yarinjie no aria maiyite ri ni andu anake twarutaga wira nao akobokera marori haria ndathire ngikoma makiia cabi magithi magituranga makunia makiruta ire bere imwe meri matatu nginyitwo ndanyitirwo ngihuria mamithi mungi muratire ni ni ndanyitwo na ndi kundu gwitagwo Kĩawara police station haya na ngihurira muthethi mungi mwe ndanyitirwo gutire mundu ndonire respond
na nikio igwire ndauga muthenya ungi social media muthenya ungi ndaugire muthee witu agikorwo kuri makenzi ingi manginyitwo muthee agirwo ni kunyitwo makenzi wa keri tondu maundu maria akoragwo namo ti maundu mega ndamuhurira thimu anjirie hi Ngai ni agukorwo wi baba guguteithia ni baba njure ta makenzi ni makenzi wa keri tondu na ndathomithirie kuguo kwanyu ni Shakahora ni gukwenda kuwindwo ithuĩ turate tohoro wa ikuũ 200 gwitũ gå ikuũ 2 ciĩkĩkĩte na nĩ cia njũragano ũguo rĩ mũthee no makenzi wa mũthemba na akahithania ndeto irĩkũ he kiugo kĩmwe ngwendaga gũkwĩra rĩrĩa ndaikirio cero rĩ nĩ ndarwarire ndiũĩ kana nĩ kanyamũ kanũmire cero ndimenyaga nĩ gatũ kanua gakĩimba mũtumia ũrĩa ndakorire rĩ etagwo Hana ohaga kĩremba gĩtune kĩnjĩra Jehova Ngai augĩte Ngai arauga wohe kĩremba wona waga kuoha kĩremba nĩ ũgũkua rĩu rĩ na angĩkorwo kanua nĩ katumanire na nĩ kaimbire rĩ ũgwĩka atĩa kiuga kĩnganda ikĩremba nĩgetha Ngai akĩhonokie muoyo wakwa angĩkorwo no thĩna ũcio wĩho kĩneana mbia ngĩthiĩ ngĩgũrĩrwo material na ngĩoha kĩremba kaĩ kĩremba kĩgũragwo mbeca cigana kĩremba mita ĩmwe rĩ kũrĩ andũ mohaga cia goro rĩu ta gĩkĩ gĩakwa rĩ nĩ ta kĩndũ mita 3 mita 3 nĩ kuma 1000 kĩremba kĩnene mũno kĩremba kĩnene mũno na gĩtiraritũhĩra mũtwe no nĩ kĩritũhagĩra mũtwe nginya ukaigua mũtwe ta wĩimbire nginya wakinya nyũmba ũkaruta kĩremba gĩtũ rĩu rĩ maũndũ mangĩ nĩ maritũ ona gakora karti iria ciĩ kũrĩa rĩ na nĩ ngwenda ona thirikari ĩgĩchunguza nginya nyamũ cia ndini rĩ akũri nĩwe matejaga njuĩrĩ menjwo njuĩrĩ tondũ hatirĩ handũ njuĩrĩ ĩrĩtwo atĩ nĩyo ĩ hinya waku wanyita ngĩthiĩ ngĩrwo ndũkanenje njuĩrĩ ndũkanenje nderu ndũkanenje ngakĩ njuĩrĩ ciothe ndũkanenje mũndũ wa Ngai njuĩrĩ ciothe ciĩ mwĩrĩ-inĩ ndũkanenje ngĩrwo ndũkanenje njuĩrĩ cio no niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngĩũĩ mũndũ wa Ngai niĩ njuĩrĩ ona nderu ndenjirwo Sunday gwĩkinya Sunday ngiuma Sunday kanitha-inĩ ngoragwo nyenjetwo nderu ona njuĩrĩ ndĩrenjire ndĩrarĩ na njuĩrĩ ya almost kĩndũ about 3 years kana mĩaka 4 nĩ ndĩrenjire njuĩrĩ ĩyo nĩ kũrora maandĩko marĩa Ngai yarĩtie ũhoro wa njuĩrĩ yarĩ na Samson hinya warĩ na Samson no rĩu rĩ ũgakora atĩrĩ andũ aya mũrahoya nao rĩ no akũnyamaria mundu wa Ngai ndirakinyira handu ndirera andu ona kaba kirabu kiria ukoraga muhiki ekirite miniskirt gukira kanitha uria uthia gwakora mundu ekirite nguo ndaihu na hithite hiti iria gakuria tondu ahumbikite hiti iria gakuria we no uge thirikari thirikari ni no nyende kwanja yambe chunguze akorino sana sana tunawajua sana ni ndirahoya thirikari yambe chunguze akorino na dini ya gikorino yambe chunguzwo yambe chunguzwo tondu ciana iria ciaragira kanitha aria magiaga ciana kuria makirotagirwo magiaga ciana magaciara na ciana ni cia pastor no pastor ndakamahikia no etereire kuroterwo yambe chunguze nderu ici mareraga ri ni ciangi yambe chunguze iremba ici ndaihu makoragwo nacio ri niki iko ikuite na kire gĩatũma njuge ũguo mũndũ wa Ngai hĩndĩ ndĩraririe ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Pastor Ezekiel ũranyitĩtwo kũrĩa Mombasa na rĩrĩa maiguire ndaririe tondũ aingĩ nĩ marespond makĩhũrĩa thimũ kĩnjũria nĩkĩ kĩratũmaria ndũngĩaria ũhoro witũ no waririe ũhoro wa mũhunjia ũtarĩ na kĩremba hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mambirie kũbanga njama ya gũka kũiya kanitha mũndũ wa Ngai rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we nĩ maũritũ marĩkũ hetũkĩire gũkorwo wĩ ndini-inĩ ya Mũkũrinũ moritũ marĩa hetũkĩire gũkorwo ndĩ ndini-inĩ ya Gĩkũrinũ he ndĩ twakire show nĩ ndarathĩirwo ahiki aigana ana tũheana ũhoro no nyita mwĩrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai karathĩrwo mũhiki wa mbere Mũkũrinũ akagamba hia security kwĩna raini clear ya reco kathiĩ ũmwe ya mbere mũhiki ũcio ũgakorwo na ihu rĩaũ rĩa mũtungati wĩ kanitha rĩa mũroti nena kĩremba gĩtune wanyita na nĩ arathioma na nĩwe bishop wa kanitha ũrĩkũ wanyita ũkirakirĩte ũkaigua he mũndũ wĩtagwo Ang'ania na harĩa buroti-inĩ na hau ũguo kĩratina na hau ũguo kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Furĩria na hau andũ wĩtagwo kĩratina kaigua mũtumia ũngĩ nĩ araciarire kana nĩ ka ndungata ĩno mwĩnayo wanyita ukona maundu maria marekeka thiini wa kigongona ri ni maundu maritu muno na kire gitumite ngoro ndituhirwo ni kigongona giki gia Kũrinũ ri ni gukorwo kuma hindi ria milioni 10 ni ndameherei uguo makoretwo magitindika mahoya mao makigekaga makirumaga magikira kanjugarie angi magithia ngurunga matindike othamaki uyu Bishop Kiamana uguo ndaugire ni ngugarura Kũrinũ matindike othamaki uyu atia uthire na wona twaria tore wa matha wa torwararia turerwo ni kuguruka turaguruka ni depression itu nayo tugakuo tugatwara kuria hunjia gia Kũrinũ tuhoerwo na hunjia cia Kũrinũ ni maramari weithio na wendo no na wendi ubatie kuhoerwo rona hoerwo no nie gutire Mũkũrinũ ngijigirira moko ni ona kaba unjire riu ri reke ngure undu mundu wa Ngai kaba unjire riu thie njigirirwo moko ni mundu tari Mũkũrinũ kana thie ACK kana thie PCA kana thie kundu gwitagwo Idi njiro guko ni muidi tondu Idi na kanitha wa Kũrinũ ri kindu giki tondu andu aya maratunyarira Ngugi wa Karanja ri ni the same na andu aya urona aici na Kũrinũ nio maratunyarira na ndigukuhenia twi kabati nuna kanitha uyu guka kuywo na ndigukuhitha mundu witagwo Ngugi wa Karanja ni mundu wonete kioneki kia Bishop Kiama kamenya ni ngutumana
thiĩ muiye mũndũ ũcio mokire na buraidi Ngũgĩ wa Karanja. Ona mbere atukinyete hau tondu njo ni gututaririo ya kanitha waku reigirwo ri. No nyende tutaririo twire atiriri. We in general kwina andu mangiuga wina ni urabatara mahoyo hoerwo toguo watorwo arakihoerwo. In general kwirwo ati ni ndirabatara mahoya kana thie ngahoerwo ri niĩ ndingĩhoerwo nĩ mũkũrinũ. Okay, number 2 milioni 10 iria wakoragwo ũgĩtia nĩ mwacionire. Milioni 10 tũtirĩ twaciona ona arĩa marĩ nginya director wa milioni icio 10 na arĩa magayaga milioni icio 10 na arĩa makaga makanitha na arĩa mairigaga rũgiri tũtirĩ twaciona ona ndirĩ ndaigua kũrĩa ciana. Nĩ Shakahora ĩngĩ. Nĩ Shakahora ĩyo no tuge Shakahora wanyita na tondũ thirikari ĩyo nĩ yathirire rĩ na arĩa maheirwo milioni 10 rĩ niĩ ona ndicikinyagĩra tondũ twathiĩ harĩa hĩndĩ ĩrĩa twathire rĩ ndaiguire twerwo akũrinũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matarĩte nginya twana tũrĩa tũrauma nda atĩ mũndũ angĩgairwo milioni icio 10 rĩ no maheirwo ciringi 6 niĩ ndeto icio ndirĩ ndaciona na ndahũrirwo thimũ nĩ akũrinũ aingĩ mabishofu akũrinũ atĩku bũrũri ũyũ wa Kenya mabishofu matĩku makĩnithiriteni tigana na milioni icio 10 rĩu so niĩ ndatigania na milioni 10 ngiuga ngwanjĩrĩria kanitha witũ na Ngai agĩteithia kanitha tũkĩambĩrĩria na nĩ horo na haru tũranjia kũnyamarĩrio. Okay, rĩu kĩũria kĩnĩ atirĩrĩ ona ngwenda gũkũria atirĩrĩ akũrinũ mangĩkorwo na thĩna nawe naki. Akũrinũ me thĩna gũtirĩ mũndũ wĩ wĩru nĩ tondũ rĩrĩ ndendaga kũigua mũndũ ũratherema no mũthio Ngũgĩ wa Karanja ingĩruta kĩremba umĩre handũ harĩa akũrinũ he gĩthomo ndũngĩtwo mũkũrinũ ndũngĩtwo mũrũ wa ithe witũ ũngĩtwo mũndũ rĩrĩ na wĩrwo atĩrĩ nĩ waregenyũkire nĩ tondũ wa kũruta material mũtwe tondũ ĩno nĩ material ũyũ ti Ngai sio Mungu ona nĩkĩo ũraigua nginya kũrĩa Shakahora marerwo Makenzi kwĩra andũ mehinge rĩ tiwe Ngai rĩ ndonekaga ũguo andũ mareciria atĩ gũkua nona kĩremba gĩkĩ ĩno nĩ material na material ĩtumaga nguo ĩgatuma mithi ĩgatuma kira kĩndũ nĩwe tumĩte mĩbuto ĩno nĩ material ĩkamũrwo ĩgatuĩka kĩremba nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Ngũgĩ wa Karanja ngwĩra ũndũ ũmwe andũ nĩ makoretwo na mbara na ithuĩ tondũ matiendaga kuona mũndũ ũratherema matiendaga kuona mũndũ ũrehumba wega mendaga kuona mũndũ ũrekĩra kaunda na watherema ngwĩra ũndũ ũmwe tondũ kũrĩ andũ aingĩ mamenyete ũhũragwo mbara ũkerwo wĩ wa devil worshipper wĩ wa Illuminati agakĩ na ũngĩhikia mũtumia ũtarĩ mũkũrinũ wĩragwo we wĩ ndũrĩrĩ no uma njĩra-inĩ ciao ĩyo nĩ kariti ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũcungũcwo nĩ thirikari. Okay, kĩũria kĩa mũico nĩ tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kanitha ĩrĩgwo nĩ atirĩrĩ we nĩ wĩtĩkanĩtie no gwa thirikari ĩrĩgire kanitha nĩ ibatiĩ gũthuthurio. Ta rĩu he kiugo kĩmwe ingĩamba gũcokia na thutha mũndũ ta Jehova etagwo atĩa Yesu atongaren nĩ arekererio anyita gũtirĩ kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũcungũcwo wĩtĩkio ndũrĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩ nyũmba wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wakwa thirikari ona ĩngĩnyita ndĩ mũragani ndĩ pastor niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩmera wĩtĩkio wakwa hana atĩa wĩtĩkio wakwa wĩ kwĩ Ngai ũguo kanitha citiagĩrĩirwo nĩ gũcungũcwo Ngai nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcungũca kanitha na roho wake. Mũrekwo mũthiĩ na mbere na Makenzi na Shakahora rĩu Shakahora Makenzi na kũrĩa Kawangware ndĩronire kanitha ũrarutwo andũ ũrĩa me ndamũrano mũhunjia ũrarutaga andũ ũrĩa megũtamũrana rĩu mũhunjia ũcio nĩkĩ araruta andũ ũcio nĩkĩ mũrutani tondũ kanitha kĩrĩa twekire Ngũgĩ wa Karanja ndigũkũhitha rĩ andũ mahonokire makĩhonoka nginya mĩĩrĩ yao ũguo na wainũka mũciĩ rĩ wera mũtumia akũhutia ũmwĩraga reke twambe tũhoe tũrie Ngai kana nĩ wega twĩke ũndũ ũyũ na nĩ ũhikanĩtie that is true ũguo nĩguo kũrĩ no na nja rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩra nyũmba cia gendi rĩ wĩra araruta kĩhinyio no akinya gwake gũtirĩ wĩra araruta ũhonokio kaga akorwo tarĩ ũhonokio kaga ratha ũhonokio nĩ wagĩte ratha ũhonokio wona wathiĩ kanitha-inĩ wĩ mũhunjia mũtumia akuoka kanitha-inĩ we wĩ mũhunjia wake no mũinũka mũciĩ angĩkorwo nĩ kũruta nguo mũrutĩre nguo na angĩkorwo mũthuri nake nĩ kũmũtamũra tamũra biũ ti horo wa kwĩhinga atira andũ haroka maandĩko kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians the 2 Corinthians 7:4 kiugo kĩa Ngai kiuga mũthuri ndakaneyathĩre mwĩrĩ wake ona mũtumia ndakaneyathĩre mũtumia mũtikanaimane o tiga hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkanĩire rĩu mũthuri akĩathĩra mwĩrĩ wake tondũ nĩ mũkũrinwo nena kĩrĩa na angĩ makomaga nginya Ngũgĩ wa Karanja reke ngũre ndini ici reke ngũre tũngĩtua gũcicunguza tiga ũguo mũrona Makenzi na mehia Makenzi nĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ ũkomaga na kĩremba gĩkinyĩte kũrĩa kĩraihu gũkĩra kĩhato akomaga na kĩremba nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩrire kĩremba nĩkĩo gĩkamũtwara matu-inĩ never mũtumia wake gũtirĩ handũ ageka no angĩthiĩ ũtharia-inĩ arutaga wĩra kĩhinyio we know them Christian hypocrite
Line Q. Haya. Wakinya kanitha-inĩ ũkero kuna siri ndani ya nduma. Rĩu waigua kwero kuna siri ndani ya nduma ũkamenya mũtungatĩri nĩ ũkũrutwo. Niĩ ngoretwo ngĩthoma na andũ kanitha-inĩ ũyũ mũndũ wa Ngai. Mũndũ agakwĩra ndĩna ciana 5, mwana ũyũ no ithe tofauti, ũyũ no ithe tofauti. No ũrĩa ũrahikirie ndamũrire ndĩna ciana 5. Angĩkorwo nĩ ũkũhikia na ũnjiarĩre kana kamwe nĩ tũkũrera bash. Ũcio nĩ mũndũ frank. No tũtige kũhitha kanitha-inĩ, tũtige kũhitha na nguo ndaihu. Ona kaba mũmaraya ũrĩa ũraruta wĩra kĩrabu ũyũ ũmenyage na miniskirt kaba ngome ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ. No aya tũrehithania nao ndugu mũhaganagio guo bwana asifiwe sana. No ũrakorire me etagwo HBTQ. No ũrakora nginya makanitha-inĩ na andũ ta icio. Wako. Na no ũrona twa magweta ngũbĩ wa Karanja. Ti atĩ matituonaga. Hĩndĩ ĩrĩa tweka show ici mabuotaga mũno. Rĩrĩa muona waria kiugo ta kĩu kona nĩ watũmanĩrwo thiĩ mũkirie mũndũ ũcio. We nĩ ũtũmanagĩrwo kirio? Niĩ nĩ ndũmanagĩrwo tirimũ kana merĩ ona ndanahũrĩrwo thimũ. Ndũgatinda ũbuotaga ndeto ciene ciake kamera nĩ wega. Ti ndeto ciene tũrabuota no niĩ ndĩ Ngai ndĩratungata. Rĩu rĩ kanitha waku ũkũiywo nũ no kũiywo rĩ? Gwakĩtwo ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Gwakĩtwo ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o ta ĩrĩa yakĩire ya mbara ĩrĩa yarĩ kũrĩa kĩrĩa. Gwĩtagwo atĩa? Kũrĩa Gĩkambura. Niĩ kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Jumatano ndarĩ gũkũ mũthenya kũrĩa atumia maumĩte Dandora. Atumia acio magĩũka mena gathĩna marĩ nako tũkĩaria nao marĩ atumia 3 ngĩmatungata ona maburi mao matigire haha. Ndarĩkia kũmatungata ngĩikara haha ngũgwa Karanja ndaumire thaa ici nĩ thaa 10 ndaumire haha mathaa-inĩ ma thinacara. Ndauma haha mathaa ma thinacara ngĩinũka mũthenya wa Thursday rũcinĩ nĩguo okaga kũhũrwo itambaya nĩ atumia cia kanitha. Mũtumia wakwa arĩ wa mbere ũrĩa wokaga nĩgetha amahingũrĩre kanitha nĩgetha maingĩre. Cabi ikoragwo na andũ erĩ niĩ na mũtumia wakwa na mũtumia ũngĩ ũkoragwo wĩ secretary witũ. Ahingũra rĩ magĩthiĩ kũhingũra mũtunga na ti mũrango wa cirika mahingũrire matuire mũrango wa mũtungatĩri. Magĩthiĩ kũhingũra rĩ nĩgetha mahingũre mũrango ũrĩa nĩgetha mahingũre ona thĩiniĩ rĩ makĩona mũrango nĩ mũhingũre na ũgatirwo na ihiga. Rĩrĩa maingĩrire rĩ mahũrĩre thimũ makĩnjũria atĩrĩ bishop nĩ itambaya irĩkũ ũratwĩra tũhũre na itambaya ciothe nĩ thiũ. Ngĩmera njeterera ingĩthamba ngĩũka ndoka rĩ ngĩkora matawa ndekĩrĩte mũthenya wa ndekĩrĩte nĩigua ndekeria matawa Friday mokire kũiya Jumatano ũtukũ. Ũguo nĩ twathomire Sunday na matawa macio. Matawa marĩ 6 na matawa macio ndagũrĩte haha Keno haha kauntĩ ya Keno. Ithatũ matawa maigana 6 nĩgetha rĩrĩ gũkorwo na ũtheri na he mũtumia ũmwe wanjĩrire reke bishop gwĩkĩrĩre thitima nĩgetha wonage kĩndirakoretwo ndĩ na thitima. Twekĩra matawa macio rĩ na nĩkĩo rĩgire ndaigana na ngũkwĩra ũndũ ũmwe thaa ici. Mũthenya ũcio wa Sunday nĩ twathomire na mũcirika ũmwe mũici tondũ ndũngĩiywo nĩ mũndũ ũtaramenya harĩa mbere ũrĩa haha. Twathomire mũcirika ũmwe mũici. Mũcirika mũici. Yes. Na no ndamerire Sunday. Mũcirika ũyũ wokire haha rĩ nĩ amenyire harĩa mbere hena matawa na nĩ kũrĩ na matawa mekĩrwo na gũkũ mbere. Ona ndĩrakoretwo ngĩbanga kesha ona Friday no tũngĩgakorwo na kesha. Na matawa ndekagĩra nĩgetha twĩke atĩ agĩta mũndũ wa wiring agĩka wiring. Eka wiring rĩ na tũgĩkĩra matawa. Ngĩcoka ngĩgũra mĩgeka 100 mũgeka ũmwe ndagũrire 8,000 no ũcio ũngĩ ngĩgũra 10,000 ngĩmĩara harĩa mbere na haha thĩ ha cirika harĩa marĩturagĩria maru. Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre Sunday twathoma Jumatano ũtukũ mĩkora ĩkĩingĩra marengangire wiring yothe mũndũ wa Ngai ona tũngĩingĩra gũkũ nĩ ngũkuonia na thutha nĩ mageretie kũrenga ibati rĩkĩrema rĩa remire nĩkĩ nĩ tondũ na harĩa kĩgongona-inĩ hũrĩte mabati na nja na ngahũra na thĩiniĩ. Ũguo marenga monire kwĩna mabati mangĩ harĩa na mona marenga rĩ nĩ mekũigua rĩu ũngĩrora ground ĩno rĩ ona matiagereire gate magereire waya-inĩ. Ũguo manenganagĩrĩria indo waya-inĩ makĩrenganga waya makĩrenganga kĩndũ gĩtagwo ngĩrĩa waya icio ciothe tũgĩraga nacio thitima makĩoya na magĩthiĩ nacio magĩkua itĩ na magĩkua bendera. Bendera yothe ya mũkũrinũ nĩrĩ mwĩhĩtwa na nĩrĩ kĩndũ gĩtagwo wamũro. Ũguo niĩ ndingĩhanda bendera ĩtarĩ na wamũro. Ũguo acio maire bendera icio igĩrĩ rĩ ti mũndũ wa nanja nĩ mũkũrinũ ũramenya meaning ya bendera nĩkĩ. Kũu akũrinũ nĩo makũiya. Yes. Kaĩ ndĩramahitha na nĩ agũkũ kabati na nĩ maremenya kaĩ tũratinda tũkĩmetigĩra o acio matũmani ona koti o mũkire gũtũmana matũmani. Rĩu we wairwo kĩ na kĩ maingĩra? Ndairwo microphone set 2 microphone wireless set 2 agĩcoka makĩiya kĩndũ gĩtagwo mĩgeka 2 mũgeka ũmwe no wa 11,000 mũgeka ũcio ũngĩ no wa 8,000 te hamwe magĩcoka makĩiya stand 3 cia speaker magĩcoka makĩiya itambaya cia kanitha magĩcoka makĩiya waya
Ngugi wa Karanja yumaga igakinya kamurango-ini kare ka blue ya mita almost kindu mita 200 tungimita mita 90 ni ciringi 6,000 mita ingi 90 ni 6,000 uguo wayo yari ya makiria 10,000 ya 20 na kindu haya magicoka makirenganga wayaringi yothe yekitwo ya kanitha ndeke magithukangi nikio nuhu mari nakio after that magicoka magitiga mame andiu kiria marite damu ndacoka ndauma hana ndiraiguire haha rugongo ha thoko ici cia heka hoteli ke hau hecuru waga gatitio hau ukiaga munyui kindu ta kiria ta thiko itha tukanda 4 ni mambire magitua hau makenyua curu ngwiciria ni kuhikwo mahikirwo magikimia hau matigire maharuha kanitha-ini na ti andu mekora ihungure undu mwe Ngugi wa Karanja mari hururu-ini ici babati-ini maya ona andu aya mekira ngari ha riu ni mekuiya ni maiya kanitha riu maiya kindu na reke ngwire kindu kiria kiramakirie mageririe kugwatia miguu yao to ni kuri mugeka njarite thi wa plastic miguu yao ikiaga gwakana we itanya ria andu acio na gatari ki itanya riao marari ku destroy kanitha na gucina kanitha na kuiya indo iria ci kanitha-ini na gucokia kiamathi oguo tondu riu menye mundu uroka nginya gutinangia wayaringi ri na tiga gikire wayaringi na tungingira ku Ngugi wa Karanja marengangite na buraithi ni mundu okite hariirie ni mundu wamenyaga matawa mothe mari haria mbere kigongona-ini matawa mana maya mangi mari matawa ni maihirwo ni matawa magikuire matawa ma 3,300 matawa 6 matawa matigana rimwe maya metagwo murika mwizi magikua magicoka makirenganga waya na magikua waya na itambaya cia kanitha magicoka magithie ndiro haria njigaga maguta ona maguta ndirakorire hatiri mundu wa Ngai ruhia rwakwa njigaga hau rwa guitiriria andu maguta hatiri cumbi ndirakorire butetwo haha nja no gutiakire ndibei aca gutiare ndibei ndingimaigera hau ndibei gwitu tutihuthagira kaingi muno tuhuthagira hindi ya twathie makanitha-ini kana hindi ya twathie kuri maki bishop hindi ya manaitiriria andu maguta riu ri aitanya riao ni marari gucokia thi itanya riao ona tha ici no kunjokia thi riu ri ureciria ni ureciriria mundu uria ungikorwo arutite wira ucio ni ndauga atiriri he kiugo kimwe ndaugire ona ugo nderirie andu haria andu ni mokire handu ingi makinjira hithie borithi ngimera kinde mwire undu koguo na ndathire borithi ni ndathire haria no ciuririe manjuririe ri ngimera ona atire bata gutira tukiandika statement kai bakuragia ciuririe ndamerire ri ndameria atiriri ona kihoto kia Jeff ni kiragire ngimera atiriri urimbiwa sangapi hapo umeandika watchman ni uri kanitha ni kwandika watchman na kanitha urangagirwo ni Ngai ndungiandika watchman kanitha-ini ona ni hire ndiroire mathai haha ya mwandikire mundu aria maroraga sirabu ici cirako haha mukihura raundi haha ri huraga iraundi hau mukakindorera kani no mathai-ini aranjira nie ni ndonirie andu maingira kanitha na ngeciria ni wenyenjia kani na magikua ite marorete atia thaa 7 cio makuire nginya ite makuire ite 28 tutodiite ona ingihithitie kuria ona ici toikarira ni tondu wa bahati ya Ngai ngwiciria ni haria manogeire riu ri ni ukuri indo icio ta cia mbeca cia almost indo cia kindu 7 ni makuire but gutikina thina Ngai ari ona hinya tondu microphone ungitara microphone cia 10,000 microphone set igiri ri na waya ni waya arenda yu muno turagiraga thitima kuria riu undu ucio ni ugucoketie na thutha ni ndujoketie na thutha ki psychology ri no ujoke na thutha tondu ugwiciria ni kindu marakuria no spiritually matinaia kiria ki ngoro-ini yako ni kwanja ngugia mutu wa kumandura muno tondu akurino ucio ni moka haha huru-ini ici ona ugakora nge makomete ha magi utariwa makomete ni kiruru kana ni kuhuruka mahurukite no kanitha matiukaga ungiuga niki makao makienda riu we witikitie wirairo ni akurino witikitie muici wa kuka kuiya federa ya kanitha iria i kanitha-ini thina ni mogoi federa cikoragwo na akurino mukurino mwenzako ringire ko ni mukurino wenda kwambia kanitha ona ko ni mathitie ni andu riri mundu wa Ngai reke ngwire no kirogwo no ngiona gwaku gutirathie wega ni ukoragwo na kuru ya mundu ri uraguthira the same hawa watu tutire kuraihu muno mundu wa Ngai niho ndirakura atiri kuhonoka ni kwega mundu wa Ngai tondu korwo Ngugi wa Karanja ndiri muhonoku ngirarokire Kitui thie ne ana 10,000 kana 20,000 njugi andu acio matumirwo njuki mangirarirwo ni njuki haha no tondu ndi muhonoku ndirenda madirwo nao ni andu angi ndirenda madirwo nao ni Ngai no nie njitikitie muici wa kanitha ni muhunjia mwenzako andu acio marakuire to no kori marakuire ona ni makuyu ngienda kumera atia ni ngienda kumera atiriri nie kiria ndirahoya ni support tondu nie Ngugi wa Karanja ngikorwo andu amatioi 90% kana 95% ya muturire wakwa ndanengerire Ngai uguo 15% ya muturire wakwa niguo ikoragwo na family yakwa na ciana ciakwa uguo 95 kana 85%
ngoragwo ndiminengerete Ngai thiini wa muturire wakwa uguo mundu wothe ungijigua ri ena ciringi yake ngiri yake ri na reke ngwire witikie thu ni njuru ni ndirakoretwo ndauga ni ndirenda kumiria injiri nja ona Sunday ino irorete ino turorete ino niguo turabangite crusade haha nigetha tukorwo twina crusade ya kuhunjiria andu nja andu acio ngwiciria ni maiguire tondu kwi media nyingi cigiuka haha Ngũgĩ wa Karanja uguria mokaga na ni rehe kiungo kimwe ngoda kuga haha na ti kuhura ndirahura mundu we ni ukaga no kandeithia na ni undeithĩtie ngoro-inĩ yakwa na ni uteithĩtie muturire wakwa na haria nginyĩte ni unginyĩtie no ni andu ni matige guka media-inĩ mundu agoke na media arenda guka gukuhoji we umuhe kindu gitagwo contact no ndaraguteithia no ni njugaga we wanandeithia na wanarugama nani no contact creator taru ni kuhitha ndeithĩtie andu aingĩ muno media mundu rokita no wa masi okire ha rucine rutwa iwo na tukiaria nake ungirora video ni ukumiona na ndaririe ndi mundu murakaru muno tondu andu acio ndamerire mandiko ma Ngai ndamerire kigokona kia Ngai marotura maharitwo mature mathiete na kihuta atecio manjire mature maharitwo na mature maritwo ni nda na mangigekira atumia ao mahu matikana ciare makahuna to ni hinya wakwa marutite thiini wakwa uria Ngai ahete kai wake barua ni ndamaruma mature mathiete na kihuta ate na mature maharitwo mwena wore na mwena wa motho maigirwo mucirithania mature momeirwo ni muturire wao na matikana succeed thiini wa miturire yao nginya magacokia indo cia kanitha maharo mwena wore na wa motho wothe mwena wore na mwena wa mure ona waora gicagi wiinuke kwanyu turi uharitwo uthio kaharirwo kou turi umite ta mutara kwa mumu umirwo ni muturire no ngegekira muiritu ihu rikoima amenyanire yaku nigetha akamenya kwi mitugo wekite kwa mahe thikũ cigana macoki indo ici ndiramahete thikũ 7 na kĩrĩa kĩratũmĩte ndĩmahe thikũ 7 he ndungata tũrarĩtie nayo mũthuri mũkũrũ wĩtagwo Samson aranjĩra andũ acio nĩ akũrinũ makũiyĩte nĩguo aranjĩrire na niĩ ndiramwĩrĩte anjĩrire akũrinũ nĩo makũiyĩte na ti akũrinũ othe oru mũndũ wothe wĩna kĩremba na nĩ amenya nĩ kĩmaramari na nĩo nĩ ahucikanĩte na Bishop Kĩama kanitha wake ajichunge sana koguo waiga akũrinũ acio maharwo maharwo biũ bahare marofi to ni maremenya ndungĩiyo gĩtambaya gĩa kanitha nĩ mũndũ ũtarĩ na kanitha gĩtambaya gĩa kanitha ndũngĩthiĩ gũtua cuka wa rĩrĩ gĩtambaya cia kanitha nĩ maiyĩte makaiya itambaya cia metha kabati njigaga hau kabati kega mũno magakua indo ingĩ nginya maguta nginya maĩ ũkarigwo nginya mũndũ arakua maĩ maku make nginya iratũ ndĩragũrĩte cia kũigagĩra harĩa kĩgongona-inĩ ciothe nĩ irathire na magacoka matiga marenganga waya ciothe na magaciga thĩ ũndũ ũcio nĩ ũragwĩkĩria stress ni urahete stress mundu wa Ngai reke ngwire gutire mundu tare stress mundu wa thi undu ucio no aheire stress thikũ ithatũ ya komire nginya mutumia njuragie niki kirakugia ngamuna hihi handu hau turiri tarua ndirabangite gwaka kanitha haha na riu thaa ici nowadays ndagĩka-inĩ ĩno hakiri ciakwa ũrĩa cibangĩte nĩ kwehera handũ harĩkũ na angĩkorwo no mekũnyuma thutha-rĩ nĩ wega no nĩ atĩrĩrĩ kwehera handũ haha nĩ kuga atĩa handũ haha harĩ kanitha ona haha harĩ kanitha na kĩrĩa kĩratũma nyende gwaka kanitha haha nĩgetha nyũmba ĩno rĩ mũcirika ũrĩa ũgũka thĩna-inĩ mũno kana ena thĩna mũingĩ mũno rĩ ndĩmũnengere nyũmba ici nĩ nyũmba ithatũ ikorwo ci nyũmba ithatũ ikamomorwo tũcigayanie nĩgetha acirika acio maikare hau makorwo makĩrora indo cia Ngai nĩgetha rĩrĩ twaka kanitha haha rĩ nĩmekũhota kũrora mũndũ ũcio ũroka gwĩka ũndũ nona rĩ nĩ mũndũ hana atĩa wanyita rĩu rĩ ũgacoka ũgakora andũ arĩa ũrateithia na ndigũkũhitha ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe na ngwenda kwaria ũhoro wa mũtumia Ngũgĩ wa Karanja tondũ ndũ twana waria nawe na haha kĩanda ũthiaga kwa mũtungatĩri agakwĩra kũu ũrathiĩ kanitha ti kwega haha he mũtumia wĩrĩga gũka na nĩwe ndĩra suspect mũno okire na kĩremba gĩa papu ndigũkũhitha agĩũka haha ena thĩna mũingĩ mũno ngĩmwĩra mami witũ rĩ twarĩkia kanitha kwa hotho nĩ ũranjĩra wĩna thĩna wa mũtu rĩ tiga gũtinda ũkĩruta sadaka ĩyo ũrutaga ya ciringi 50 rĩ reke nguongagĩre igana rĩa 50 kana magana merĩ ũgathiĩ ũkagũra mũtu wathiĩ wagũra mũtu rĩ nĩ ũkuona gĩa kũrĩa hwainĩ tumia ũcio araumire haha akĩraga andũ Bishop Kĩama ndendaga sadaka ya thĩni na no igua nĩ kĩrĩko twarĩire nake tiga gũtinda ũkĩruta sadaka ndĩkũheaga yakĩ ũguo andũ arĩa maratũrĩa rĩ nĩ akũrinũ wenzetu na nĩkĩo ngwĩraga niĩ Ngũgĩ wa Karanja narĩ korwo Ngai andeithie niĩ kanitha ũndũ kanaingĩre akũrinũ niĩ ngorwo ndĩ mũkũrinũ ũmwe tu na nĩ kĩranogia Ngũgĩ wa Karanja ndĩgwĩte igongona nĩona to kũruta kĩremba ndĩgwĩte igongona rĩa kũruta kĩremba gĩkĩ na gĩkĩ mũthenya ũrĩa karuta Ngũgĩ wa Karanja ndikanina mĩeri 3 itathiĩte mũrĩmo kũhunjia ngojea utaona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũrĩte gĩkuohete gĩkĩ nĩkĩo kĩnjohaga na cart ta iria cina Makenzi
cia kwira mundu ati anga waga kuhinga ndukuona Ngai tata riu gwiragwo ati anga waruta kiremba ni ukuguruka reke iguruke ni mukahothera mbeca cia watangatha waiga ni ukuruta kiremba dauga ni gwetana igongona ria gukiruta akuna haja kushinda unajisukumilia mahali ambaye hakufai riu no gakuruta kiremba kiu ni ngotha ndungata ni ngotha ndungata ndungata ni nyingi muno atikabangithie kuria JCM ngire kiengeia njira kiengei riu ri ni kianogia na to ni kianogia ndaria ngoro yake comora Kenya mukiriku Pastor Kiengei ni turagwita ukiruta Bishop Kiama kiremba ndikenda kurutwo ni mukurino tondu no akurutia wikire ngoma ingi tondu mundu ndabita Bishop Kiengei ni gutwika Bishop very soon ni agutwika Bishop riu kugo Bishop Kiengei we haria ni turagwita guku kabati Bishop Kiengei ukirute uyu kiremba tondu kiremba iki ni kimugire muno giki ni kinyarigaga mundu na tikwaga na ngiaganaga mundu wa Ngai ya kurino manyari ndugakorwo ati urarutwo kiremba uthiuka nona haria umireire muthingi uria umireire cio niguo kunyariraga agiko muhunjia uria wakuheire kiremba ciana ciake ni iratharia ni irareba no we ni arakwira wona waruta kiremba we ni ugakua utaishi katika kati sawa kurino abana wiga mundu ndakoho ni kiremba ni ona ndirera andu ari othe mundu othe bangite kuha kiremba tiga kuoha ni ukuguruka mundu wa Ngai ona aria mena cio turamona magikate mitigo guku tariu he muthuri ndoni akinyua kegi aragwire ciana ciakwa ithomete nginyuaga njohi kegi ciana ciakwa ithomete ndiriona kiremba na no aranyua kegi kiu ti kiremba ni thikati ni tondu niki gitumite kwitonu uguo ndone riu ni mwambiria akoinu ni mwambia kumena gucambithia na ngori undu mwatiriri ona nginya wa matha wa toro ndakero ni kuguruka araguruka ni kumira maumirite makamenya uma tene ndatuire ndikirimu ni ndahithagwo muno no ndera Ngai tugie ndugu muture wakwa ukihutha ni maundu maingi muno ndaneka na ni maundu maingi muno ndanahithwo no Ngai hindi ya turageire ndugu na Ngai na tukigia ndugu na Ngai ni tumenyete maundu maingi twanahithwo thiini wa maundu maya andu aria marari kuria kwa Makenzi ri kuhinga ri tha icio muthi ungira mundu athie kwa Makenzi akehinge ri ni aremenya wathie gukua oguo na guku kinyamu-ini giki utamarizwa ugutura wi mukuru na nderundu tuingi tuo kihatona ndukagia mutumia no gutura utharagio ciaraga na kuunja uri kabisa ikai kawarakara niĩ nĩ hiũkagĩrwo nĩ andũ aya matatũrĩtio kombo-inĩ na ndũkona mũkũrinũ akiuma handũ oke agũteithia hakuna ona meragwo nĩ macerebu gutire mũkũrinũ ũgoka gũgũteithia wĩna thĩna tũteithagio nĩ andũ matarĩ akũrinũ tikaba ũgĩthiĩ BCA kana ũthiĩ ACK ũgateithio nĩ andũ a ACK kana ũgĩthiĩ JCM kuo Ngai arateithania akaheana mũtu gutire mũkũrinũ nĩ ũndũ wa tũgũthiĩ kule kabisa na hĩndĩ tũrĩ gakĩmba na cibue sana na mĩthaiga tũkuaga na iremba tũthiĩ tharia wĩihũrĩte thĩinĩ witũ ndohinga kaba Kiengei ũraheana mĩtu ona kaba Kiengei ũraiguĩra mũndũ tha na ndĩronire ta njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo akũrinũ nĩ marathi gũthoma JCM rĩ ũrĩa cianĩkie monete kanitha-inĩ kwao na maithe mao nĩ ahunjia tuthie ku tugathome ku JCM ikuo inyuothe mugathome kuo na niĩ njuge kiremba gĩa kũritũhĩra rĩ gongeca chini ti mũrimũ atĩ nĩ cancer atĩ wona waruta nĩ ũgũkua uramera marute watoe atiriri Ngugi wa Karanja twarie ma na ti maheni andu aria maragana na iremba ri airetu aria turona Facebook TikTok ngokete menuire atangimenjagwo nginya njuĩrĩ ciana gũkũ thĩ kũrĩa kĩrĩa ri kũrĩa nginya Facebook mekĩrĩte live mũndũ enjagwo njuĩrĩ ciake nĩ mũthuri ri ciana gũkũ rungu ri na ena kiremba ri kiu nĩ kiremba kana nĩ thikati nĩ them same na gwĩkĩra boxer ona no maraina irabu ingĩ othe na no maraina irabu ũrĩa mũkũrinũ athiĩte kũina kĩrabu nĩonete kwĩ ndũrĩrĩ kwĩna umithio ndinacambia kiremba tondu kiremba tikio utungata wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa no ti gukiuga akũrinũ othe nĩ ũru gũkĩna akũrinũ wega ndauga ti akũrinũ othe ũru twĩna mũkũrinũ ha ũngĩũka no reke ngũre Ngugi wa Karanja na ndigũkũhitha yuraga kĩaga thĩ nĩwe tũraga harĩa akũrinũ merĩga kũnjĩta cira Blue Spring hĩndĩ ya milioni 10 niĩ mũkũrinũ ũcio na ngiumĩra ona ũmwe aumire oke njĩre Bishop Kiama nĩ tũrenda kwaria nawe kaba thiĩ ngarie na maraya wĩ kĩrabu niĩ ndingĩaria na mũndũ ta ũcio tondũ gĩtũmi nĩ rĩrĩ arenda kuoya kĩrĩa gĩ ngoro-inĩ yaku akũninĩre kĩrĩa we mũtũrĩre waku ũrenda na matingĩgũteithia rĩu iga akũrinũ matioke ũkwarĩria niĩ ndikwenda kwarĩrio nĩ mũkũrinũ niĩ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria nĩ ndauga mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria no anga mũhunjia ũrokire juzi etagwo atĩa Kiengei ucio no ũngĩũka kũnjarĩria njĩre Bishop tũkũrora njĩra ĩno nĩ tondũ ũcio na hakiri na ena njĩra ĩrĩa arorete no gũtirĩ niĩ mũthuri ũngĩũka wĩna nderu ndutu tunawajua harĩa igana mahirĩtwo maguo na sister akwa akĩhirĩtwo ihu nĩ mũkũrinũ wĩra kĩremba gĩtunde gĩkinyĩte hana ndareraga mwana ithuĩ nĩ ithuĩ tũreraga mwana ũcio kaĩ gwathirĩte sister yaku sister akwa ahirirwo my sister ũngĩ watũraga gũkũ Nairobi agĩkua akua tũgĩthiĩ mathiko o mũkũrinũ ũcio igua ndĩrakũra ũretwo Danieli Wanjohire kĩremba sister akwa thomaga kanitha kũu sister akwa mbĩte akoraga mwana atarĩ kĩremba
oraga mwana agithia kioha kiremba ati nigetha Ngai amuohore sister akongi agikua mukurino ucio agiuka mathiko ari waka wango ari oka mathiko ari kiremba kigana guguo gitune kiria kioha tari red barret ciitagwo red barret oka akiona muhiki athire akigutha muhiki ihu na agite kana kau getagwo Kariuki na gaturaga gwitu na ndari oka gukona nginyagia umuthi uyu na ni mukurino ni mukurino na kiremba gitune agikorwo ni wohete kiremba mutwe ona haha hangioha kiremba woha gitune oha hangi kiremba gitunde ohoragira gwaku hindi ya murona na mukaguo uguo niguo ingimera na nie ndimetigagira nie njwĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũkaheana muoyo wanyita njĩtĩkĩtie Ngai no geka atia tutigutire tukihithwo ati warera nderu nene niguo kona Ngai njuĩrĩ ciothe cia mwĩrĩ waku ndũkanahutie mũtumia angĩkĩenda gũkwenja gwĩka atia nie yakwa nĩ nyenjaga na nĩkĩo ndĩmeranie ndĩ mũkũrire yes na nĩkĩo ndamerire he hĩndĩ njĩrĩga kũmera menda kũgĩra kĩremba kĩo meke atia managĩra nginya kũndũ gwĩtagwo Rwai na niĩ mũtungati ũrĩa wanyamũrire gũtuĩka bishop ti mũkũrino na rĩu ndagĩka-inĩ ĩyo ndĩrauga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩretha na ndiramera na ndikomahitha na ti depression tu nacio ona watoro ti depression kwĩna mũndũ oigaga na depression ni depression tu nayo thikĩrĩria ona mũndũ wĩtagwo ngwĩre ũndũ ũmwe ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo kwĩna ũhoti wa Ngai niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩretha mũthuri mũkindĩrĩku ũtuĩte maciara mũthuri ũtarĩ mwaganu ũngĩtuĩka my dad spiritual ũngĩmenya kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa tigana kĩa maroka juzi aya marenda gũtwara ngari njirũ niĩ hakwa reke ngatwara ngari rĩrĩa mwathani akenda andu matikua wina depression ni yao no korio mundu uri ungiuga ndina depression no ngoria nguragira ndawa cia mathare but niko nomo no kiria kindakaritie ni mundu guka gugucoka thutha tareke ngure ndu mwe wa Karanja twiriga kwari horo wa andu mathiaga kuria nabii kero agite mwana ni tondu Jehova Ngai arauga urute nguo tutindike magu twonarie ndeto icio riu aya ri kuria andu mokite hakanitha makaruta ira makanjira bishop wi kiria gitumite wone ukingirĩrwo muno nĩ tondu maundu maria hunjagia tiguo tuhunjagĩrio wanyita wakora mundu ni yakwa yakwira ndirathiĩte handu huduma ndirero wathie kwa bishop Kiama waingĩra irima tondu bishop Kiama ndahunjagia horo wa Korino ona he mutumia ũraumire kanitha gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ mũkũrino wa kĩremba gĩa papu araumire kanitha-inĩ nĩ tondu nĩ acemani na ni haha njũkĩte ha kanitha-inĩ kwarĩ rũcinĩ ndĩna gakobia karĩa ka mauthi riu karigwo atiriri kiremba nikio kuhonoka kana Ngai kana ni ngoro urarutite kiremba niki we aca kiremba ni twikaga atiriri tariu no ndagika-inĩ no gwa Karanja ndina gakobia ke haha ni njohaga kiremba na gakobia no ngirora Korino ingi matiohaga kiremba na gakobia gakobia ni ka wamuro uguo ni ngiuma nyumba ri nyende guka kuhoya ri njagirwo ni kuhoya na gakobia kariku uguo ndaumite nyumba uguo mundu ucio agioka kuhoya cirikaramera bishop Kiama ndacemani nake atari na kiremba ndacemani nake ena gakobia ni ka maguthi gakobia gatune na kau ni gakobia ka wamuro so bitterness iri koragwo kuri ithuĩ na ngoro-inĩ citũ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua mũkũrino nĩ metanĩte seminar no ũrona ndaikinyĩte ku kaigua niĩ njĩtagwo chairman anga ndĩ bishop waku na hĩndĩ ũreke ngure maũndũ marĩa mekĩte na maũndũ maritũ mũno niĩ ndĩraugire ũndũ ũyũ ũmwe ndikwenda kwarĩrio nĩ Akorino na ndikwenda kwarĩrio nĩ mũndũ wĩtanĩtie na kanitha wa Korino nĩ njarĩrio nĩ mũndũ wĩna Ngai na Jesũ na roho tondũ niĩ njethete Ngai gwa Korino ngaga we ni warora umuthi ni wakania mwaki wa Karanja reke ngwire ndirarora ni kindu kingi nie ndungiuka kunjia kanitha ngugi wa Karanja nie ndirikanaga ngigura microphone icio cia 10,000 nderire mutumia wakwa ndina cingi 100 na nimo ndamunengerire nari na bata wa makiria wa 3,000 ndagurire microphone icio nigetha hunjie Ngai ndakwira 80% kana 85% muturire wakwa ngoragwo ndiunengerete Ngai ndiunengerete Ngai ndehothire kwĩ Ngai ndarutire sacrifice yakwa kwĩ Ngai no ni urakora muturĩinĩ ucio waku ri nginya kwanyu muciĩ kĩrĩa gĩtũmaga wagithio thayũ ri ni kwenda Ngai na ni kwenda gũtungata Ngai no rĩu ri wahota kwambĩrĩria kanitha Ngugi wa Karanja ũguo twambĩrĩirie kanitha haha na ruo rũrĩa twagereire Ngugi wa Karanja twarĩ nawe haha nginya tũkĩhoerwo nĩ Akorino metagwo arĩa mathire na mwĩrĩ ta Inoko matũhoyagĩre ũru matũgarũragĩre kanjũ ũcoke mũndũ atũmane kanitha ũkĩ ũrengwo mabati na wĩiywo ũrĩa nĩ ruo rũigana ndĩ na ruo Ngugi wa Karanja ite kanitha ndĩraihũrĩtie ite kanitha thaa ici ndĩna ite almost kĩndũ ndĩrandĩra makĩria ite 60 thaa ici ite iria ndigĩtwo nacio nĩ nini ũrĩa nĩ ruo rũigana ndĩ na nĩkũ matinirie ibati na hathu na nĩtũkuona twathiĩ ho nĩtũkuona okay thank you tũgũthiĩ ho nĩgetha tũkone kahari nĩgetha tũthiĩ tũkonio ũrĩa gwakĩhanire nĩgetha maũndũ magĩkorwo me mega thank you haya mũrori wakwa rĩu tũkũ nĩkuo kanitha-inĩ kwa Bishop Kiama gũkũ nĩkuo akoragwo na nĩ aratuonia rũgendo ĩno nĩyo kanitha yaku ĩno nĩyo kanitha kaĩ mahũa maku mararĩithagio mbũri mahũa makwa ona mũthenya ũcio rũcinĩ ndakorire marĩtwo mothe kaĩ wĩ mũirigũrĩre
niĩ ndirĩ mũirigũrĩre rĩrĩa mareka kũirigũrĩrwo no hinya niĩ ndungata Ngai kũirigũrĩrwo so ũngĩrora haha rĩ ngirora thigĩngĩ ĩno rĩ nona thigĩngĩ ĩno ngirora kũrĩ ũndũ ĩrakome ĩno nĩ kinyĩtwo nĩ gũkinywo ĩratuĩtwo yatuo rĩ matuire makĩruta indo hau thĩinĩ ũguo kĩrĩa mambire gũka kĩa mbere ũngĩrora haha ndona haha ibati rĩrĩ mambire makĩrenga ibati rĩrĩ nĩyo rĩarengirwo rĩrĩ marenga rĩ ũngĩrora thĩinĩ hena ibati rĩ thĩinĩ makĩona hena ibati rĩngĩ makĩona matingĩingĩra wanyita mona matingĩingĩra na nĩkĩ gĩkĩ ndĩrona haha kĩrĩkũ ĩno iyo ya ready no kone marutagĩra wĩra gũkũ niĩ ndiũĩ ithe ti CD ĩno ithe tukuonania nĩ makomanire gũkũ ona rĩu mawĩra marĩa makorwo makĩruta haha rĩ ta rĩu ngĩrora haha no rĩu ti andũ marĩanire haha kahari thĩna mũno ti ya kũrĩana ĩno na ĩno nĩ njerũ ĩrero nĩ ya thirikari wĩra ũrĩa marutagwo haha rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno na ũngĩrora ici nĩ cioro kĩoro gĩkĩ hingĩte na thĩinĩ ngamahe kĩoro kĩrĩa kĩna nja nona ũngĩrora haha wone thigĩngĩ ĩno rĩ kũrĩ ũrĩa marengire thigĩngĩ ĩno makĩmĩkomia mamĩkomia maremwo nĩ kũrenga marenga thigĩngĩ no maingĩra rĩ ndona ibati rĩu ibati rĩhũrĩirwo na thĩinĩ makĩona matingĩhota kũingĩra rĩu ndĩrenda gũkuona ũrĩa nona nĩ marutire wĩra ũcio ũraigina hau ona haha nĩho mamĩte nona haha haihũrĩte maingĩ karĩ kũhoro maharĩtwo nĩ cũrũ ũrĩa manyuĩte haha rũgongo cũrũ manyuĩte haha rũgongo warĩ mũgandu mũndũ wa Ngai ũngĩrora rĩ nona mũrango ũyũ tũhingagwo ngũngĩ wa Karanja nona gĩkĩ nona nyamũ ĩno nĩ cuma cuma yaharũkirio haha ĩkĩgaganyũra mũrango yagaganyũra mũrango ũyũ gaka nĩ ĩno nĩ cuma rĩu ĩno nĩ cuma ĩkĩgaganyũra mũrango gĩka atĩa wahingũka rĩ mahingũrie mũrango wĩna kuburi ũguo kuburi ĩhingĩtwo makĩingĩra maingĩra rĩ rĩu ndĩrenda wĩrorere ndĩrenda wĩingĩre ngwĩciria Ngai nĩegũtũhe ũtheri mũiganu haha hararĩ na mũgeka ĩti ũtheri haha hena ũtheri kuonekana nona haha niĩ no njũke hau no ũke haha hatirĩ na thĩna ndũke mbeũ njĩtie hatirĩ na thĩna waingĩra ndũkaigue na wasiwasi hararĩ na kĩrĩa harĩ wetereire ngwĩre haha rĩ hararĩ na mũgeka na mũgeka ũcio ndĩragũrĩte 11,000 na 800 haha hararĩ na mũgeka ũngĩ hau rĩu nĩ mũgeka ũmwe haha hararĩ na ũngĩ ndona haha wa 8,000 matawa mararĩ haha ndona waya ĩno ndona waya ĩno matawa mararĩ haha matawa matatũ haha hararĩ matawa merĩ haha hararĩ merĩ na haha hararĩ mangĩ merĩ haha bendera na bendera aya naona bendera ĩno nĩyo makuire na magĩkua ĩno gaka ndĩrarutire harĩa nja magĩkua bendera ĩno nona haya haha rĩ bendera ciminaga atĩa bendera ici bendera iminaga ũthamaki mũrũgamu no ũthamaki wa Ngai ũthamaki ũtũraga tene na tene na nĩyo yahandĩtwo kũrĩa kĩrĩa Kĩrĩnyaga haha haratũraga microphone nona haha ũguo hararĩ microphone seti cigana hararĩ waya irarĩ haha cia thitima na tũindo tũngĩ ndaigĩte haha maguta mararĩ cuba ndareheirwo kuma Lebanoni makuire cuba ĩrĩa ng'ima rĩu ndatigĩirwo tũtũ kĩndũ matanahota kũiya rĩ nĩ ndarama matinaiya nĩ ndarama tuone tũigue kĩgongona ũrĩa kĩhana ĩni icio matahotire kũiya ĩni aya ũngĩrora haha rĩ nona haha ũguo hothe haha haraihũrĩte makĩrĩa haraihũrĩte itambaya cia kanitha cia andũ arĩa moka mena nguo nguhĩ tũmaheaga kĩrĩa tũmaheaga andũ arĩa moka meta tukuo mũtiendaga andũ moke na nguo nguhĩ moka rĩ ndũrĩ no ũhoere mũndũ agwe agwa rĩ nĩ kũrĩ macuka tuoyaga tũkamahumbĩra macuka no maraiyirwo mũndũ no akĩgaragara maraiya macuka itambaya icio ũrona rĩ ici nĩ ingĩ iratũraga nyũmba marairie itambaya kuma harĩa oka haha ũguo ũngĩrora haha hothe hararĩ na itambaya gũkũ guothe nĩ itambaya ciothe nĩ makuire tawa ũyũ nĩ marengire waya ĩrĩa yothe yarĩ hana magĩkua na itĩ iratũraga haha itĩ cirarĩ nyingĩ mũno nĩ marakuire no heri ingĩ thamĩtie ngatwara kũrĩa andũ acio nĩ marekire ũru waiga maharwo niĩ ndauga Ngai amateithie maharwo na matũre mena ruo thĩinĩ wa ngoro ciao tondũ ngũgĩ wa Karanja kĩgongona gĩkĩ rĩ haha hokaga thĩinĩ ta rĩu Sunday ũngĩokire hokire mũtumia haha ena ciana 3 na ena nda na kana karĩa akuĩte nĩ kanini na arenda ndĩmũteithie ingĩmũteithirie atĩa twarie ma ndirĩ mbia ndahunjirie Sunday itarĩ macini ngũmũteithia atĩa tamũsaidia aje na nona harĩa mambire kũrenga mendaga kũingĩrĩra harĩa thĩinĩ nginya mũgeka nĩ meire nginya mĩgeka makĩiya yes ũngĩrora mbica iria ciothe tũhũrĩtwo na nyamũ iria ciothe cikoretwo haha rĩ kĩrĩa nginya na bendera magĩkua marengangaga waya na buraithi haha harĩ waya ta rĩu ũngĩrora haha he kĩrĩa he joint yarĩ haha marengangĩte waya biũ haha na buraithi ũyũ arakarire Ngai marengangĩte waya na buraithi
no na nginya ici nĩ kanjũ nguo ciakwa ciothe cio tungata ndakoria maharaganĩtie haha na nguo ĩno ndũngĩiga nyũmba tũti nguo ya nyũmba nĩ ya kanitha mundu agacoka agoka akarenganga indo icio ciothe acoke ame agacoka akaharwo haha nja no ndacoka ndaigua mutumia ungi murata wakwa mutumia rika ria mami witu akinjira ni curu manyuite haria makabunja murango marikia kuiya matawa haha mathie kuiya matawa haria makinyua curu wari mubuthu kai ngai atangimoraga utegiru ni gutura muoyo itamba ici ciothe ngugi wa karanja ri ungigathi kugura gitamba giki ucokie rucio ni mbeca cigana na thirikari ya wina ori tutihunjagiria thirikari tongu ti thirikari mehotete tigaya maratuthikiriria ureci ukwa kuigua ruo niki riu ri ni tuona wira uria ukirutiirwo na ni tuke hawo theri ndiri getha kahari akorwo agituara wega munyakora mena guo gatarama matinaia tarama matinaia tondu gutire mundu wa kwendia ndura muke wa matemasi no muhure no muine neno tuinaga na ici ona Sunday tuoka twahunjirie na tukina na icio tukihoya na tukiumira kanitha-ini thaa kenda ona Sunday twacereirwo muno riu mundu ungienda guguteithia riu ri nie kiugo kiria ndiramera ni atiriri mundu no hutagio ngoro-ini yake tondu ngugi wa karanja social media ici kwina andu arumani kwina andu ega na kwina andu oru kwina andu makuru ma social media kwina andu marumaga kwina andu marumanaga muno taru thaa ici hindi ya Makenzi na hindi ya Ezekiel ri ni mundu mwititwo ciugo nyingi muno we ni tirwo Makenzi riu ri nie ndire Makenzi tondu gutikie mundu tharitie nake ndikaga mwana wanyita angagikoma na mundu gukerwo kiamani ekite undu kuna na muno kiria turenda ri no kuruta wira wa Ngai na korwo Ngai atuteithia ri no twende kwehera handu hariku o hinda riria Ngai akuhe haha ri commitment yakwa ni atiriri thitima yothe matawa mothe ngwikira Ngai andeithia ngiembia cia kumekira ciothe macini ciothe Sunday ni ngari ndiri uka bishop tukehario wainya haha ugu turugame haka hari ni getha kana tukingire hanja tukio hanja ni getha riu turikiririe riu ni ndathi na ndarama eno riu nio ndihuraga nayo kuria gwakwa riu iga mundu kenda guteithia atia ni iga mundu ngienda kundeithia no andeithie na kiria giothe angihota microphone ndirairwo thitima nona kuria turutaga ona maundu maria mothe twikitwo ni maundu maingi muno maritu ha ni kugeria ngeretie kuiriga ona andu nginya haitura maranjirie kuma bishop woka haha ni tutigite kuiywo na mutumia uranjirie haie tungukumakiria 200 no kumaria tuokire haha matiyagwo ukite itura ria ici matiyagwo gwitagwo kabati no ngitaura ritwa ringi kabati ni kabati yes riu mundu ngienda guteithia ngigukinyira atia riu ni mundu no andeithie kuringana na mundu uria ukuhutio ni Ngai ngugi wa karanja turumana tuteithia ona tukihingura kigongona giki twari onawe na ni matuteithietie mundu ngienda kunginyira namba yakwa ni 07 17 561 415 0717 561 415 na ndicenjetie njitagwo Bishop Kiama we wona wanyita uge ni gutugurira microphone kana ni ciambia kuma Ngai ni agukurathima ngwiciria ni munungo uria wakiria urari hare waki ha twarutire ruhoro rwari ruingi muno mundu wa Ngai anona no maroka kumia maraia magacoka magoka kioro o kiu moka to ere tuiruke kitu cokia ngatho ndo Ngai mwathani thiini wa ritwa Jesu ndagucokeria ngatho ndagutia ndakwambararia Ngai waria mari muo ni ngutite na ngakombararia na ngakwira we niwe Ngai ona moritu moka baba witu Jesu muthamaki wa thayo we muthamaki wa tha we muthamaki wiguagira andu tha Ngai baba ona kanitha ya iwo tini ndirairwo we ni urairwo we ni we na guoko kunene kungira baba na hinya no hotani no waku mwathani ndacokia ngatho ni tondu wa ngugi wa karanja guka kundora ona guka muthamaki wa thayo ni getha twari undu uyu baba Jehova thiini wa ritwa Jesu ndakuria thiini wa Thaburi 109 Ngai wa thayo umia andu aya thutha na ni ndakuhoya Ngai wa Isiraeli ndukamakinyithie thi mature mathiete na kihuta ati umaigire mwena mucirithania mwena wore na mwena wa motho Jesu wa kigongona ni ndagucokeria ngatho na ndagutia baba ndukareke magakoma mbirira-ini matarehirie undu uyu ndagucokeria ngatho Ngai na ndagutia na ndakunyihiria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahona ndetikia amen thank you kwega atama kaku ni kega ini icio ciumithagio na ki ciumithagio na kiria na nja thank you so much ni gukwagira na ni njoya andu awendi mwega ni mukurugama na Bishop Kiama nigetha maundu make matuike magakora makigacira thank you die kuhendera meno unjigire ndi miira ndie na thina ngwa mu akurathime ngugi guka ngwiraga atiriri he kiugo kimwe njugaga kuma ria twatangathire kanitha ni twaio ri njugaga gutire mukurino ukite na ndukanorie niki tumaga ngoro na bara na kurino tondu maugaga nio moi Ngai gukira andu aria matari iremba riu ni mamenyo na ndaruta kiremba nie ni njui Ngai kumakira okay thank you
God bless you. God bless you. Ngai akũrathime. Amen. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ore tũranĩte hamwe na ithuĩ tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Bishop Kĩama nĩ arabatara ũteithio witũ, angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkũhota kũrũgama na ndungata ĩno ya Ngai, tikĩra kũrũgama hamwe nake nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Promito me haha nĩgetha magũcenjerie ũtũũro nĩguo ũyũ. Ĩ hihi wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na mũciĩ? Angĩkorwo wĩna kĩeya hau na ndwakĩte, wathiĩ gwa Promito nĩ megũgũteithia gũkorwo gĩaka. Angĩkorwo enda bedroom 2 marakũrĩhia 2.9. Angĩkorwo nĩ bedroom 3 3.9. Angĩkorwo nĩ bedroom 4 ũrabatara 5.9. Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 546. Promito Limited, delivering the promise. Tũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ twana hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Mĩeke ĩrĩa ĩkuo twakwĩrĩra nĩ ũrahota gũthiĩ kũmĩoya na ũkahota gũteng'era. Na noguo tũrakũrikania Terrain Africa meho nĩ marakwenderia broti ngũthi kũndũ gwĩtagwo Matu Kanyonyo mita 3 kuma barabara ya main highway. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. Na ndĩrakũhe namba ya CEO wao. Ndũkwaria na mũndũ ũngĩ, ũkwaria na CEO. Ũkatukĩra 0713 64 22 21. Wari na Mr Simon agũikie mbere maũndũ maku makorwo me mega. Twathikĩrie ũhoro wĩgiĩ Bishop Kĩama. Na niĩ ta Ngũwa Karanja gũtirĩ maũndũ maingĩ nguga tiga ngũcokerie ngatho. Ndũngĩtĩkĩre kũrĩkia video ĩno ũtaraikĩte, subscribe tũtarũgamĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũkũngĩhoteteka. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩre andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũwa Karanja MC, na wathiĩ Facebook nĩ Ngũwa Karanja MC mama wa mũrĩo, TikTok nĩ Ngũwa Karanja MC. Macio mothe tũkorwo tũkĩnyitanĩra, tũkũra ithuothe na tũrathimwo nĩ Ngai. God bless you. See you next time and God bless you.